Ekũĩrwo erĩ a ũici nĩmoragĩtwo nĩ mũingĩ mwena wa Red Soil Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wao wa kũhobanĩrio makĩiya macini ya kũhũra maĩ mĩgũnda-inĩ. Kũringana na aikari aya makoretwo magĩethana na ekũĩrwo aya na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo thikũ ciao 40 ikinyire mũthia. Nakuo mwena wa Mũrindũko mwĩkũĩrwo ũngĩ nake nĩoragĩtwo nĩ mũingĩ thutha wake wa gũkorwo arutĩire nyina mũkana wa kũmũraga thikũ nini kuma auma njera. Rĩu nĩ rĩathire akĩnyitwo rĩu harĩa anyitĩirwe rĩ nĩ gũtĩ gũtigara rĩu harĩa anyitĩirwe nĩ ũndũ wa gũtũra athĩnagia nyina gũtirĩ ũndũ ũngĩ na ũkoyanirwo nake na akĩrutĩrwo wĩra na akĩrĩkĩrio na njeci gũtirĩ wakinyire gũkũ mũbu ũcio wothe gũtirĩ wacokire gũkũ tondũ manjĩire ndi toro niĩ nani ngĩkĩthiĩra to toro niĩ ndethiĩra toro rĩ rĩu rũciũ nĩ kĩroko Jumapili kĩroko ĩ nĩrĩo ndakĩonire ndatũmanĩrwa ngĩrwo nĩ ndĩrendeka kũrĩa igũrũ Karandi. Teresia Ndũiga ũrĩa ũrarĩ wa mĩaka 47 akoretwo njera-inĩ thutha wa gũkorwo agĩcukĩrwo kũraga kana mburoti-inĩ ya Mũrindũko mĩaka-inĩ ĩrĩ mĩhetũku ũndũ ũrĩa aikari aya maronete nĩ mĩtugo ĩkĩrũkĩte. Na githĩ ti mũraganu barĩa mburoti na gũgoka video hmm? Rĩrĩa oragire kana na gaka kangĩ gagĩtuĩka anga nĩ gatigara anga gakĩrutwo anga naku hmm? Ĩni ndaraginanĩte nĩkĩ? Ĩni mũka mũka eh, akĩmũgũra mũtumia na twana twĩrĩ kamwe akĩũraga rĩu wĩra wa kũragana tondũ thakame ĩyo ĩrĩ mwĩrĩ rĩ nĩwona no nginya ũragane nake woragana na rũbanga ona ũkoragwo naru. Mũthenya wa Jumamothi nĩguo akinyire kwao thaa 3 na thutha wa nyina kũmũria no hau nĩho anjĩrĩirie kũmũruma na kũmũrutĩra mũkana wa kwenda kũmũraga. Haha nĩho arutĩire nyina mũkana wa kũmũnyita kĩa hinya na kũmũraga na nĩrĩo mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũretĩkire mbu na kũrigicĩria mũciĩ kwao na kũmũraga. Manjera aroka gũkũ December na rĩrĩa okire December hĩndĩ ya mathigũkũ nĩ nyina wao agĩciria na acenjetie agĩkara na mwana wake akĩambia kũmũhe irio kũmũrugagĩra o nginya akinya mĩthenya ĩthiangĩte ũguo arambĩrĩria kwaragia mĩario na kũmũruma njĩra ciothe gũtĩguo ataramwĩraga maũndũ ma kwĩra nyagia nyina abingũre ũtukũ na egũkoma nake so arakinyĩte bandũ agakinya kũthiritani nyina kana kũrutĩra nyina maũndũ ma mĩkana na rĩu nyina akinya bandũ nĩyo kũrakinyire bandũ akamwĩraga na ekũmũraga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.